tondu thina uria ni handu njerega mirangi-ini onani ngiuria mundu uguo uria tuthia micemanio athothite micemanio empowerment ngita mundu hau ngimuria tanjira iria gukura atia akinjira 45 bob ni KCC acha no ni andu koguo nie ndoka kugura iria riaku ri no ngukugura 45 to no thie nyendie KCC 50 no KCC umuthi irariha 50 shillings a liter uria twaugire tondu iyo nio kambuni iria ya thirikari ungeteithia go set pace ya thogorana nayo na wina ndi murimire ndakithikiriria ndi murimire ndungi force ate no nginya nyenderie KCC Jeff ni eguka ni middleman oke ajire handu ha gutwara iria riaku KCC ri ni ndina cash ke 45 kana ke 40 unengere iria nikio wonaga dairy board ewira munene muno marutaga na we ni wonaga nginya makinyita andu metagwo milk hawkers nigetha magerie ku protect murimi to murimi nake no nginya korwo na na direct na ndungimwira atiriri ndungimwira ndukenderio wa 40 no nginya uthie wenderio ria wa 50 to nayo KCC ndirakuriha iria ndagika eyo no muthe uria KCC yekaga ndiarihaga arimi kendekie nikio arimi matatwaraga iria KCC ni kwaga kurihwo oria arimi marega gutwara igwa kambuni cia igwa ni kwaga kurihwo umuthi ri murimi wa igwa aratwara thutha wa thiku 14 akarihwo igwa ciake murimi wa iria atwara iria akarihwo na ungejuria uria twikite ni ku make sure KCC ni well resourced ina bia iria to budget agera tukamahe bia milioni 500 nginya bilioni 1 o mwaka cia gutigirira gutire iria nginya riria tariu kwina iria ringi kwaura githe iria ritikiongereka na naturally gutire iria na nginya mitambo ya UHT ni ukuririkana ria thondekagwo Nyahururu na ona haha itu Limuru Dairy ni mathondekirwo mutambo wa UHT nikethona ria iria riri ingiri ritirora uria riateagwo na bei ni njega no riu cia KCC tondu ni kurikia